thirikari nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrĩha arimu arĩa makorirwo makĩrũgamĩrĩra kĩgeranio kĩa mwaka wa 2022 marĩhi ma kũringana na minista wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ Ezekiel Machogu na ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Embu. Iria igongona rĩa kũrugũrio kwa mũthĩ wa mathomo mwena ũyũ nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara mĩandũku ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makoragwo makĩrĩha arimu aya mĩcara yao hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, no kana ona kũrĩ ũguo nĩ augĩte atĩ marĩhi maya makorirwo magĩcerithĩrio kũrũmĩrĩra ngucanio itiganĩte rũhonge-inĩ rwa igeranio gũkũ bũrũri-inĩ na kwĩranĩra atĩ ona ene kandarathi arĩa magĩkorirwo magĩaka irathi cia CBC nĩ magĩkorwo makĩambĩrĩria kwamũkĩra marĩhi mao. Ningetaka kuchukua nafasi kutangaza nikiwa hapa walimu wetu ambaye ndio tunatumia kuwa examiners katika mitihani yetu ya kitaifa. Najua tulichelewa kidogo kulipa pesa yao, wale walitusaidia marking the 2022 national exams, lakini sasa kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya tumepewa bilioni 2. Kutoka wiki ingine mimi nitawalipa wote. Mtoto apate grade yoyote. Kama sasa wale walipata C, tumefungulia iko application ya teacher training colleges ambaye tunaambia watoto wa apply online kupitia KUPS organization ya Cyrus Gitwai na Dr. Hawkins Wama ambaye wako hapa, ambaye tunahitaji kuchukua watoto 13,437 na tunafunga hiyo on 28. Na kikwazo bahari kwa sababu tulikuwa tunasema diploma apart from one getting a C, again there was what we call a cluster where they were required to get a C in mathematics, a C in English language, a C in one of the sciences, and a C in one of the social sciences. Lakini sasa hiyo kikwazo, the Presidential Working Party, which is likely to present its recommendations and report to His Excellency the President of the Republic of Kenya anytime from now, imesema as long as you have a C. Kwa hivyo watoto waapply kwenda hapo. Tuko na TVET institutions, technical and vocational technical institutes within every other constituency, every other county. We again encourage those who are not able to make it to university to secure admissions in our TVET institutions so that they can be able to get knowledge in the technical areas. Na ni ikinya rĩega kana nĩ